utawale. Ni vizuri kwa kumwalika Mungu katika maisha yako. Ndio akutawale. Yes. Although wengine wetu tunamwalika wakati tuko na shida. Mambo yakiwa sawa sawa unasahau. Tunasikia anatuita lakini hatuitiki. Hatuitiki. Yes. And na notagwo obwo wona gathino wa muturire uyu. Hindi ria ngigituika ati mwire nyina ngari mwithina-ini. Ni ukoraga ati ringi ona ringi ni munyitanaga ona muno makiria. Mugna mukahoya muno. Yes. Mugaeta Ngai na kigi. Na mugaikara taruci uria weitire. Eragwo ari mutugi muno. Yes. Yes. Na kwirutaniria kunene igwacoka kwagira riu na mathaa macio magukioneka ku ati muthuri wake ndionire wira na mwatura muhoyaga mwe hamwe kwanja mwakirite hara muginya thaa kenda ya kunyitanira ya kuga novena na kuhoya mahoya makirinde mwe hamwe muri othe no hindi ria kwagiria gathuri gaka gatwika ati ni kona wira mwega gagiciria gethe airitu a Madaraka. Yes. Which is not very bad. Ni tondu ni wega gwetha experiences ingi nigetha wali go ikaira mwena uriku nigetha uiganire ni mwena andu na matari magi akindu. Yes. Ndu wakwiriria kungituika ati ni cioneka ni ati ungiamba gwika maundu ma mbere. Riu ogwo niguo gwagithire tondu muthuri ucio nari undu mwega akirite akona thino wa thino na riria kiandikirwo wira mwega ri akiona ethe airitu ake Madaraka tondu riu ri ni wega kuma umagara kidogo nigetha arume aria ange makiario nawe okaria akiriganirwo kuria manyitanaga moko tiko riganirwo ariganirwo gori mundu ngitura miaka yothe oyangia indo iria iraci mona mumathai na turariumiriro muthuri ucio tiko riganirwo ariganirwo no gukirakirira agika mathabu akiona haria ari da ihinda riria riari ho na riu thaa ici haria ari akiona ndangi ni ta kuringithania gikuona ki na toro agiciria the airitu ake na Madaraka riu nake unfortunately riu cinake ri ni aria matoragia kwa nyina kurairwo no akiona undu uria mwega ni gwetha kamba akiita agitiga muthuri akiria maica nake agithie naku na kuwathi na ku ground hingine iyo ground hingine akaenda huko why would you do that? Why would na atumaga ciondo makona gya kuria na no waturite ari pira ya family iyo na githe ndangegithire na mbere na gutuma ciondo akona riu gya kuria makona riu akona gya kuria atiganite na muthuri ura kana kimwehereire kwa nini unaondokea maisha tamu namna hii barabara hoye uondokee maisha matamu namna hii undu ngihota kwirugamia ati ona utuika muthuri waku niagiukire akigeire indo we nawe ugitigwo ro haria wakirio mahoya-ini ni gutai muturire waku na maundu ma guku thi. That's the only reason. Wa matai na maundu maku na muturire wa guku thi ukaga kwe kindu gitagwo the breathing space and experiencing God even in your difficulties. Ati ni ramu experience yo na hindi yo is there, open up and they is still talking to you and telling you what to do. No ri wakihinga mirango ri tareke gwiraga atiriro no muthi uyu riu thaa ici wirutanagirio uguo no kerutaniria muno makiria oci urathomithia ciana ciaku no gatigira ni cia thoma no kone hari kinya miaka ingi manyitane na nyina na mathie riu ugacoka kuga ati uraigua kwiita ati tondu ni mathie atiriri atareke ngurie atiriri taru haria kihunguro ri haria kihunguro urwakora ndaraca igi complain na iragerwo ni ngari o muthenya egera gore ngari o muthenya you were just a bridge walipita wakaenda riu tatina to wohanetie maundu maingiri you let them go kwa ni warutire wira wa Ngai no gathikiriria nake Ngai uria gukwira tondu Ngai no araria
no hania muturire waku ati na mundu kiuga gatenga ni ndamwikiire tenda wema nenda zako nikio gikorwo mundu endete kindu let it go tiguo maigaga yes and let it go yeah yes if it comes back mostly nowadays is not coming back like tuge coming back ukamu back the chances are very slim. Out there life is nice. Yes. Very good. Ando matirenda gwathwo. Waje terua tuiguage ati let me tell you. Ruciano rwa kuragio wi hana tha ati nikiureka. Rathio ruthireta. Yes. Yeah, that generation is gone. Na ni miana eri. Mwana kada renda kuria tirire uko wapi? Accountability yo ya ati wi matirenda muhiki na ngende kwenda kurio. Yes. Na nikio maraikara riu na arrangement ndiraigua ciukite. Kwe arrangement. Ciukite ana tarike sharing is caring. Ako mutiuranagia ciuria. Yes. No, you are just under the same roof. Yes. Yeah. Muraikarania nyumba imwe. Ni nagakuria gakwenda ndaroka. Leo niko na best zangu. Nilikuwa nasema siwe ujipange. Sitakam. Atakwenda sitakam. Siwe ujipange. Ndi. Na yoka mwira sasa poa. How are you? Very well. Yes. You are doing well. Yes. Uko? Mimi niko tu hapa home nagoja ni kama unafika. Naona leo na kesho probably kama nitakaa pengine 15th ama 17th. Okay, sawa. Ni sawa. Mukani kaniongo. Life moves on. Utire complain no. Andu taragutarĩria wathie kũkandĩkia ũrenga. Na andũ acio matiragĩa ciana. Aca tondu mwana marona ihinda rĩu rĩa kũgĩa mwana nĩramũhingĩra maũndũ maingĩ. Mũrigo ngena nĩ ũrenda freedom ya kũrenda kũmbũka ta kĩrĩa ta nyoni cia rĩera-inĩ. Leo kuoma nĩguo mũcemanagia. Yes. Mwagikorwo mwe hamwe hĩndĩ ĩrĩa kweka atĩa? Kuoma mwagĩtuĩka atĩ nĩ wagĩcoka nyũmba nake nĩ atĩa? Nĩ agĩcoka nyũmba tondu onake ũrĩa nake ndũĩ na kũu nja ti kuga atĩ na mbia hingo ciothe. Nĩ aharaga. Yes. Ahara ũgacoka. Ahara agacoka. Nawe wahara ũrĩa ũthiaga ũgacoka. Mwatũngana hau. Ũkera na tukule mayai na ugali. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũreitĩra. Redoni. Kana ũrajuĩra ndawa. Amacoka mũcemania mũrĩa matumbĩ na ngima. Tondũ kũrakĩrĩ good time kũrĩa rĩu ndiraririkana ũrĩa ĩtagwo. Ĩgona jina and it is here. Ndweciria atĩ ndĩrĩ gũkũ. It is here. It is something that has been imported from mabũrũri marĩa ũkĩmoĩ. Ma Snoop Dogg. Mabũrũri macio. Hena arrangement teyo. Takoragwo atĩ ndĩ na mũranio mwikaraga the same under the same roof. In fact ndio ikaine kwao. We na no ikaine kwanyu. Yondu cia muthemba ucio na nimuthiete na mugeka maundu maria mekagwo. No kuma hau. Uhoro wa accountability na andu na uhoro wa ciana hatire. We murenda muikare uguo muria ki muria maica na ti ora utinda ukijuria ndiha. Nduciare ciana ciaku uragie ciaha. Ndi mwana waku ni ndiroka thaa cigana mundu oragia ciana ciake. Generation eta wa this arrangement yo tone ndamenya ndu ko ni umeiguite siko. It is there. Makane tuiguite ritwa riu haha muthenyo ngitura metaga retwo ati yes. Open relationship. That is the word, open. Open relationship. Ndio nina an open relationship. Wana tari wana no mukare muone na nyina ngare mutiko ndori muthio. Nginya thaa ici. Ni nginya thaa ici. Ciana cianyu angire kuri kira rikia thukuru. Open relationship. Yes. Gutire kurania. Gutire kindu gutire horo wake. Na ko hena ciana ri. No riu thina no amera andu mathiangite no marituhire ni undu wa kindu gitagwo responsibilities. Kiria gikite ni atiriri ndendaga andu me wuiru. Na ndungiruta thaa ici kwaga uiru. Ndendaga andu me wuiru.
Endaga ndũrwo na mũhiki nĩ ethamba na nĩ ekĩra nguo ũgakorwo wĩ sawa. Ona nĩwe ũgũkwĩra we warĩkia ũhorie thitima. Na naona kama sitarudi leo. Na nĩ eka atĩa? Nĩ athiĩ nĩ sawa. Yes. Ko sawa. Nĩ weyo open relationship. Nĩ weyo na ĩkuo. It is there and it is working. Yes. Yeah. It is working. And I tend to think generation alpha ireto generation alpha kana ireto generation 2. No riu aya nini gukira Gen Z. Acio riu ni mekumioya. Gen Z ri. Kurio mateti. Oro Gen Z ona kwi maikara ta news. No Gen Z ona no makire hamwe na kiria. Waima Gen Z ora okaga ki. Tiga millennials. Waima millennials okaga ki. Gen X. Gen X. Gen X. Gen X ni arĩa maciarĩtwo kuma mĩaka 55. Na no makoraga na Gen Z tondũ Gen Z. Waandĩta magũrũ. Gen Z rĩ. Matiria kwa nyina kwa ikono. Ayo matikona rĩu. Mena kĩndũ kĩrahihia. Alpha rĩ. Alpha nĩ maroka rĩu gũcenjia game changer. Acio nĩo marathiĩ buru thoroto. Nyamũ icio ciretwo open relationship. Acio marathiĩ buru thoroto. Tio wa gũtinda makĩgieka. Atĩ no nginya ngora cianga no nginya ũthiĩ makinya manga make. Acio matirĩ kũu. Aca. Aya maretwo Gen Z rĩ. Nĩo maragia Gen X. Nĩo matũmaga nginya viagire ĩnjugo mũno. Nĩo matũmaga ngari ihũrane na gũkũ marwo tuko. Nĩo matũmĩte gũkorwo na waganu mũingĩ bũrũri ũyũ. Nĩ wacio. But nĩ harĩ rĩu na generation ĩroka rĩu. Nĩyo igua ndakwĩra. Ndĩrĩ na roũ na ndĩrĩ na ũiru na ndĩrĩ na atĩa. Ũhoro wa atĩ family anga nĩkĩ na kĩ. Matirĩ kũu. Ĩyo nĩ ya gũkwĩra atĩ nĩ marera na atĩ nimeitwa coffee na mtu fulani. Ona ndarahitha nĩ ũrĩkũ. Nayo kamwĩra nimeitwa coffee nimeitwa drink na mtu fulani. Ndarahitha ona nĩ ũrĩkũ. Kwani what is the problem? There is no problem. There is no problem. Kama ni coffee mtu ananitia coffee I just go. Nitaenda nikunywe coffee nirudi home. Yes. Na agakwĩra atĩ we okorwo nĩ ũrĩ na ciana cia gwatha ciare ciaku. Ũthũkĩte. Ũthũkĩte bro. Na no amenya maũndũ macio they will be copied by them. Yes. Nĩo megũkobia maũndũ macio. Then it is paragasa. Ũrĩkoragwo ũkaigua mwana waku akũhũrĩra agakũrĩa wĩ mũciĩ. Reke njũke. Agoka. Ũkaigua kwĩra ona nĩ ekũrara. Na nĩ your son. Ũkamũria ũrakĩrara kaĩ. Na gwaku gwĩtige mũtumia agĩtigagwo nyũmba atĩ ũgacoka gũka kũrara haha. Akwĩra ũcio ndarĩ kuo. Athire kũ ndarĩ kuo ekũ. He mũndũrũme ũngĩ makoragwo nake nĩwe mwĩtire. He mũndũrũme ũngĩ makoragwo nake nĩwe mwĩtire. Ũiru ũyũ wanyu nĩguo ũgĩrĩria mũikare wega. Ũrenyitĩria mũtumia tarĩwe wanengerirwo ndoro nĩ Ngai. Ũmbe. Nake akwĩnyitĩirie tokĩte nginya na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa mũcoro wa ũrĩa ũhana ya gĩkũmba. Ndĩrũkuona. Rĩu aya marathiĩ into ũguo igua ndakwĩra ĩretwo open relationship. Na rĩu madam nĩ aramĩmenya. Rĩu ĩyo ĩkuo and it is working very well. Arĩa njiguangĩte makĩaria ũhoro wayo rĩ nĩ ta andũ maramĩkumia mũno na nĩ maramĩgoca mũno. Nĩ ta ĩroka wega. No ũngĩtuĩria wega rĩ no nginya ũmenye atĩ itoka cia mũcukani. Bikoni. Ĩthongie. Asante sana nyoko ya Jerry mwenyewe pale. No arauga Ngai nĩ wokinyanagĩria kĩ? My times. Yes. Seasons and times belong to God, to Yahweh. Otire rĩtwa rĩkoragwo rĩrĩaga gũthubera ta rĩtwa Yahweh. Rĩtirĩ vawero na ĩmwe. Nĩ W. Nĩ Y na W na H na W. Wametwara kũ? Ndĩkoragwo. Nĩ ithuĩ twĩkaraga hiĩ ĩrĩa haha mũico. Nĩ kanitha wanyu.
ya wendire kindu ta kiu ndere vowels ndiri vowel ona imwe haina ta moja riu ikarago kimenya goguo riu yahwe niwe mwena maundu mothe na ni tondu wa contention ya ritwa riu riguthuberwo atia na rigutamukwo atia ri andu ingi mathire marireketie ritihuthikaga muno na nirio riminaga Jehova rio rienyewe riu rigathie rigikite atia tondu ukimenya atiriri maritwa maya ithu twetaga twitite ngai maritwa rita Jehova ni mange makuma na kou ritwa yahwe niria kuma na kou ndukiona riu hagĩkorwo rĩngĩ nĩ haragĩtũritũhĩra no rĩu Ngai nĩwe ũkinyanagiria kĩ mahinda tondu can I tell you something nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai akoragwo amahete kĩndũ gĩtagwo iheo ta rĩu he mũndũ ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Biblia rĩ Kristo nĩ aheanire a very beautiful parable akiuga he andũ maheirwo taranda wanyita wa mbere akeo cigana ona wake akeo cigana ona wake wa gatatũ akeo cigana ona na ta makahari ũmwe by the way wanyitire taranda icio handũ akonjorithanie rĩ akĩenja irima agĩcithika itigae kũiyoka na gũthũka agĩcoka mwene oka rĩ mwene taranda oka rĩ kamũndũ kau karĩ koru mwene taranda oka nĩ ũrĩa kamwĩrire we nĩ ngũĩ we ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte I know you atĩ we nĩ ũgethaga kũrĩa ũtekĩte atĩa ũtahandĩte niĩ taranda yaku o ũrĩa wanengerire ndathire ndamĩigire wega tondũ niĩ ndikwenda ngũĩ gatagatĩ gakwa nawe ngĩkatia ngĩmĩthika agĩkĩrwo kĩrehe agĩtia mũtumia wake icembe magĩkatia makĩenja magĩthikũria akĩmwĩra nyamũ na githĩ to ĩno mwene taranda kana gĩtonga kĩu rĩ gĩkiuga nĩ atunywo agĩtio ĩkĩnengerwo ũrĩa wonjorithagia agĩcoka akiuga athiĩ oragwo akuire kĩrĩu ũyũ rĩu wathikĩte ĩndĩ akĩrwo mwene akiugire athiĩ oragwo akoe nĩ kĩruhimu nĩ kwaga kuonjorithia taranda to kwaga kuonjorithia ũrahana raici atĩa mũnene waku atĩ nĩ agethaga kũrĩa atahandĩte kanene maguo gwĩka atĩ ona ta rĩu Kenya no anene nĩkĩ mareka kũgetha kũrĩa mũtahandĩte kũrĩa matahandĩte ta rĩu ona banene aramaiya mbeca cia SHA rĩ akĩrĩ andũ ona matarĩ thĩinĩ wa SHA they are not there nĩ andũ mena ma insurance mangĩ ona moirwo rĩngĩ nĩ thirikari they are not there andũ arĩa mararĩa hiareni there ithe ndũkuona rĩu no ndũngĩmuorota tau ndũngĩthiĩ kwĩra atĩ nduarĩ atĩ nĩũĩ atĩ agethaga kũrĩa atahandĩte ũgũcokia na thutha wa hema rĩa kuga ũmũrengere kĩu wĩna kĩo ndacoke auge umio nja you are getting it rĩu the most unfortunate thing neno nĩyo yuma point yakwa nĩ atĩrĩ kwĩ andũ aingĩ mũno Ngai ahete taranda wanyita akahe taranda no tondũ wa rĩngĩ na rĩngĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ aremwo nĩ gwĩ contain thĩinĩ wa taranda ĩyo rĩ ambĩrĩria kũrora andũ arĩa angĩ wanyita ambĩrĩria gwĩka atĩa kũrora andũ arĩa angĩ na their success stories akonaga no ekete kũu nĩkuo angĩka atĩa angĩpasua na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ta rĩu makĩhĩngĩcwo nginya ona nĩ biacara ũgakorwo by the way we biacara-inĩ we Ngai kĩrĩa akũhete nĩ kwendia nguo cia second hand wanyita nĩ ũrũmĩtie raini ĩyo ũkoragwo wĩ sawa ona ũtatindĩte gũthiĩ gwĩka mathabu kana wĩkĩte ũkoragwo wĩ sawa ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩ raini yaku na ndwĩgũmagĩra tiguo wacoka igue he mũtumia nake ũrehaga cia takĩ njerũ na nĩaragũrire nginya ngari na kwanja atendagĩria nyũmba ona ndarĩ na nduka ta yaku ũkamũria ũrĩa ekaga ũkarehe container ĩgaikara nyũmba ũkahĩa ĩgaikara nyũmba ũgacokerera iria ciaku ũgĩcoka kũu ningĩ nako nĩ kwomire rĩu rĩ na rĩngĩ mũndũ gũkorana ũguo kana mũndũ ũrarora mũndũ ũguo ũkona ũguo ahana nĩguo aciarirwo no anyita kĩu enakĩo na kĩrĩa arĩ kĩaimire igũrũ aharũrũkire aimĩte ũguo agĩũka ũguo pa
ati agikorwo guo niguo ahana noguo niguo atari koguo ndi ndokire nacio ndari na wira ati munene arutite ndari na experience ya muturire noguo niguo thina uria twina guo na anake ayo orona marimo mathukuru na ari angi maoka magatonya Nairobi agakurora akona uguo riu we nduri na rugano akawira kamura nduri kahuthu muno ukagathia agetha tupia akambiriria kawira kau na mundu ni muini akahingira kiheo giake kia uini agoka riu mawira-ini maya akahea agacoka kumenya anga ni angeinire akinyitie mbiaka iragwo ati ndari na thauti njega niguo angiamenyire ukorwo ati ukorogocanite wi here you are there you are here you are there ati na nikio igwa andu makiuga ati HAPA KULE icio HAPA KULE kaitagitete andu muno tondu uthiaga ugaikara na kindu kimwe kia mundu guti mundu gakwira undu riekaga o muthenya ati akwira undu unjithaga o muthenya mundu akwira kawira kaundu kahuthu atiriri ndakwirire ati na ninjenda gucokera tondu ngwira gucokera mbugu ti gukiga ndakwirire mundu umwe ri arithitie Ndurume ari njaga muno anake atatu ri makirana atiriri ndurume yo ya mundu ucio ri iyo no nginya turika atia turimiria iyo no nginya turithie nayo wanyita gatagati gaci atatu ri acio mathiaga kuia ndurume iyo ri umwe ri wao gatagati kao ri agethia kira mwene uria mwera mundu atiriri ingikwira kaundu ka mari ungihe ki wanyita makiaraniria na makiguithania mari atatu maiguithaniria kana mari o eri mwene ndurume na mwanake uyu agicoka kuri ari angi makimera riu ri tondu kure kwa muthuri ucio kuriigaga ndurume yo nyumba yo ni ya ndoro ri kira tugeka tugakua mai twakua mai ri ithuĩ tugathie tuitĩrĩrie ki nyumba ndoro tuitĩrĩria nyumba na thĩrĩa atuĩka ndoro twĩke turute mundu aikie ki guoko uikie guoko na nie nĩ menyete nginya harĩa ĩkaga atĩa harĩa yohagwo ĩkomaga harĩa ĩkomaga agĩcoka agĩthia kĩra mwene tũgoka mũthenya mũna wanyita makinya hau rĩ aya erĩ no anga marakĩmenya kumbe mwene nake ndũrũme nyũmba kũrĩa ndũrũme etereire tondũ nĩakĩiyĩirwo thiri nĩroka kũiywo ena nyundu ĩrĩa ĩhũraga mahiga wamĩona acio nĩaramaigua igua nĩ maikia kĩ mai ni maikia mai ndoro ni ya mumuthuka no ndwi ni wega guikia guoko na guikia ritho nigetha wone wanyita riria mwene ndurume onire guoko ri agikugutha wanyita akugutha ri uyu handu akuga mburi akirire ki akira ucio ungi atiri taikia guoko uigue uria ndurume yo inoru uyu ungi wa keri ri ageikia nake aguthwa na nyondo ya ihiga ri ucio ndakirire uyu akarũrũka ri ungi nake agikayũrũka kuingira kuingiire uguo niguo andu makoragwo gũkũ biacara-inĩ mundu akwonithagia yoreka we nä rakugia muno na nä gå tangaga må no na nä wä ra nä a lot of work na nä gå kaya arakaya ingä må kayo akareka we nawe å kä ohie å igu rä a aiguaga akä a rä rä a akaigua gä kaya nä guo agakaya nä kä arakaya gå gå kä ra na nä wotå raga kå na igå rakwä rä te kawä ra kau gakorwo ge kahå thå må no nä guo makoragwo na by the way let me tell you twina andå aingä må no mena iheo nginya iheo cia kwaria iheo cia kuruta mawira tofauti ona kwa andå mathire magithoma mawira ma bata muno they are very good at some of those things ringi mundu ni carpenter mundu ringi nake ni wa gucinirira no riu tondu wa kwenda tondu ni onete andå angĩ magitonga makona tari ya njira ya raithiri akaima thiini wa raini iyo ya passion iyo yake agoka raini ya mundu ungi iri arona ati tari wira mutongia na ihenya mundu ucio akorira kuu gatagati-ini ucokaga gwikora ni wakurire no wakora nginya teknology ni yacenjirie kiria kingi agutongirie hindi iyo ri ni obsolete riu gitire market-ini it is no longer there riu koguo no nginya mundu agaikara akimenya atiri ni wega kwamba ukirora ni ki giki wewe wa raini iriku raini yaku ni iriku tole toinirwo ni mirugi edition yakiuria we wa family iriku we menya raini yaku nikio raigua muthuri akiuria atiriri we riria nie ndari agathina ri na riria ndari ya kigwanga komari we wariku riu tha icio no igwa atiriri ndirathie ranji caina ri onake uyu ri
no abia banganga yoko ya jeri dia success ndendaga kire ndendaga inegene eni gara muri atiri riu ri we oranagenio niki waigua ndirathie ndirahota kwirihira ya uri ndireka ri ni ura ndeithia no kangenia no katuma nduike giki ndirenda ri. Why are you making the noise? Yes. Why are you making the noise? Riu ndukikimenya mundu ni mundu mundu ni mundu ni mundu onawe taru thata icio ngigua handu haroka wega ri ni kwamba gutigana na uyu jigo to ndo turoneka ri ugiroka breathe kuvia cia campaign ndalekerwo cia maithia igiri ciekuo rwara icio ngothie wazo kaigua atiriri we guku ugikaya kuria iguru ati batiri makuriha ukiandika guku social media ukirubaga Jeremia Kioni ndarutire na ndiareirwo thiga ng'ano icio ri ndona bwana Kenia guku nigetha twarie maundu meri matatu na ni asante sana. Asante sana David Kigomo, yes, akipatia assurance ya kwamba no tugutoria. Yeah, we shall be winners. Yes, tondu na haya gemari mbere itu. Na matoririe. Na taru gwiciragia uhoro wa ihinda riri gukiri na kabura gaka ragicoka akiura hwaini. Reke tukiuge riu ni mathaini ma kindu ta mundu gwitwo Tito wa Chai wa Marigiti. Maya araregagira ngari ni kuraura ndangicuka ngari ene Ori ukihakire haikija handu gakorwo nginya ucuke na hari uragithie ri warikia gucuka reke tuge hena kindu ta 500 meters 600 meters and 900 meters yes na kuri andu by the way wonaga ati mundu ucio ndekwenda kuiwa acuka ngari au reke ni nguthie njurirwo reke urirwo nguthie njenjetie njikirite bafu thi thambe njenjetie na ni ukuona mundu ucio ndegutembea na ni hwaini koguo arathia akingiraga nginya maria-ini atomokete athiete abacabacĩtie ũguo na inyuĩ mũgakĩrũgama haha thingo-inĩ cia manyũmba maya manene nĩgetha mwĩke atĩa mwĩũe ũkĩũe mbura ũgagĩeterera na nĩ ũrakigua rĩngĩ ũkorwo wĩ ta mũthuri mũtumia no arakũhũrĩra gũkũria ai ndĩrĩrakĩa ũkamona atiga gũkĩa tũragia tũrĩ o njamu-inĩ kana tũrĩ handũ twĩũĩte mbura nĩũĩte haha kanopi haiya na tamaka gũgũtiraura gũkũ nĩ acenia Resambu primary ate gũkũ nĩ cenirie ona iko ndĩrarigũka ũtarĩ ũrakinya no ũhũre maria ũikũrũkĩte ore maria ũikũrũkĩte na ũgĩthaka nĩ ũgũtenge mana ũgĩthiĩte oro ũguo no nĩ gũgĩkora tũrũ estate nyingĩ gũkũ by the way nĩ ũkoraga tũbarabara tũingĩ nĩ tũrathiĩ tũthondeketwo tarũ ta Zimamani tũingĩ nĩ tũthiĩte tũthondeketwo ũguo ta tũrĩa tũikũrũkagĩra mĩaka ĩrĩa no rĩu tũtiakĩrĩ kĩndũ gĩtagwo rami hĩndĩ ĩyo kana tũtiarĩ tũthondeke ũgakĩharũrũka na mbura ũgagĩkinya nĩ tiguo ũraita maĩ tondũ wakinya wakĩhingũra kagĩti tondũ tikahinge kanini ũkahungũra ũkaingĩra mũikaraga second floor rĩu ũgakĩambata nĩgetha wĩke atĩa ũthiĩ ũgĩcenjie ũthiĩ ũcenjie na ũraita maĩ ũguo ũkaigua mũtumia akwĩra ũrutĩre nguo nja nĩ ũndũ wa mũgeka waikia guoko gwĩra thĩinĩ rĩ ngũnengera tũmaĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ reke ngũnengere tauro ũrutĩre nguo icio hau nja ndarĩ na ũru nakona arona mũgeka wake ndũngĩingĩria maĩ gĩthemba kĩu na nĩ monawe werora rĩ ũkona ti itherũ maĩ nĩ ũkuĩte maĩ gagĩkũnengereria kĩndũ gĩtagwo kĩ tauro hĩndĩ ĩno ũrakĩruta nguo rĩ ũtigĩtwo na inya thaa ici ciĩkĩragwo ikorwo ci cia box rĩ your neighbor agakia thitima hau njaume mũrango wake na waku ĩnyitanĩte mũnyitanĩte wakia
Agarigwo what is wrong. Yes. Nĩ akwamba kwahũka. Na nĩ thaa ithatũ cia ũtukũ. Nĩarona ũrĩa ũitĩte maĩ hau. Tiga gũita maĩ. Aragĩkuona nĩ kĩnyatha wĩna kĩo. Yes. Akarigwo insane. Yes. Or what? Tondũ arigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kana ũgakora nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio. Nake araimba kwĩgate kũgucia gathigara. Akuona ũkĩhũra ũgĩka atĩ hau ũkĩruta nguo nĩ nguo araruta kana nĩ hĩndĩ ũrekũmba rĩu na kĩrĩa. Na tauro ĩno wanengererio. Ũgakũria. Aurĩrwo atĩa we? Ũmũthĩ ndiurire ndona rĩu na tondũ ndĩrakĩana ndiuma na iburi-rĩ. Ndio mũtumia wakwe hau. Ũkambia kũmũhe ũhoro. No nginya explain biũ. Ndona rĩu tondũ rĩu ndaigĩrwo harĩa nĩ ngari harĩa thitĩnji-rĩ. Ndona rĩu ũrĩa ĩrekire ĩrathire ĩraurire nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ndona rĩu tondũ ĩno onayo ndĩrĩ na dalili cia gũkĩa-rĩ. Ndaikara ndagĩka 10 hau ndakĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ. Raithe ndiathiĩ mũciĩ gwakwa nako kwa mũndũ ndathiĩ. Agucia mũtongi ũguo. Kohũragwo. Ndio njiraciana nake-rĩ. Nĩ ndĩramũrengereria nguo. Icio njigũ. Icigo agĩkagĩra bucket-inĩ. Arekĩra bucket-inĩ. Na ngora gũkũ nĩ hĩndĩ arakũria kawĩkaga atĩa. Kohũragwo. Kokumuthũragwo. Wagĩũka na mbura. Nĩ kũrigwo ararigwo atĩ ndũrĩ handũ ũngĩeka atĩ ũngĩarũgama. Ũngĩarũgama mbura ĩkĩakĩ. Mbura ĩkĩe. Ũkĩte urĩirwo. Kana ũkaigua kwĩra ũru no ngaigua ũgĩcangithia. Iyo neighbor. Onete ũrĩa ũkĩte na mbura. Rĩu ũgakĩingĩra nyũmba. Wagĩtonya nyũmba, it is very much advisable. Yes. Atĩ okorwo woko hehete ũguo ndũgethambe na maĩ kĩ? Mahiũ. Nĩ ũhingũrĩre shower hĩndĩ ĩrĩa hehete wega. Ona rĩu ũthiĩ na mbere na gwĩthamba na macio mahehu ũguo. Rĩu wĩthambe na maĩ mahehu wega. Warĩkia ũguo ũrugĩrwo gĩkombe gĩa kĩ? Gĩa kahũa. Nĩgetha wĩke atĩa? Ũcokie ũrugarĩ. Ũcoke wĩkĩrwo ngima igana koko gakana. Ũrĩa kũrĩa. Nĩgetha mũrano na pneumonia. Oyoka rĩu ũingĩre mĩrĩngĩti-inĩ wĩkĩrĩte haburoni. You are good to go and to the following day you are okera ta mũndũ ũtekĩte atĩa. Ũtarĩ ũndũ kũrathire. Ũtaurĩirwo. No he mĩaka ta rĩu mĩaka ĩno wonaga mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Wakanji. Akahanya na Wakava. Mĩaka ĩyo ti ya mũndũ kwĩyurithĩria. Tũronage atĩ Cege Wakanji aurĩirwo nĩ maĩ areka atĩa. Araita. Nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, what is wrong with you? Ũcio nĩ mũraika wagĩkũra mũ advice. Nĩkĩĩ kiuga atangĩeterera agũthiaga nĩ ihenya rĩa gũthiĩ. Na athuri acio manjithagwo rĩrĩ mũndũ etahonagwo. Ũkaigua atũraga ugaga he kaburanie kanjurĩire mũthenya ũmwe. Kabura kanjurĩire. Thirikothe ĩno ũyũ wothe. Wathiĩ thibitarĩ ũcenjagĩrio ndawa na ĩngĩ. Tondũ thiaga kuga atĩ ndĩraigua ikĩmũcenjia. No he mĩaka ona ta rĩu ona mĩaka ĩno twĩnayo ti mĩaka ya kurĩrwo. Aca. Atĩ wĩurithĩrie tũwĩitage maĩ. No. Ndũkũringwo wega nĩ pneumonia kĩega. Ũraurĩrwo ũgĩthiĩ ku. That's the question. Ũraurĩrwo ũgĩthiĩ ku. Ũgĩthiĩ ha? Kũ? Nĩ kũ ũracererwo? Nĩ ha hau? Atĩ urĩirwo rĩu atĩ ũraikara ũũ atĩ ũite atĩ gũkũ nguo yaku ĩraita na mĩcũrĩ yothe gũtirĩ handũ ĩtaraita maĩ. Ona he mũthuri na nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Wainũkaga hĩndĩ ĩyo na mbura akĩinũka na mbura-rĩ. Akĩgitũka kũgũrũ. Na agĩkĩrwo plaster. Yes. Rĩu twamuonaga na plaster. Tondũ athire nginya handũ atenderũka. Ũkamũria ũrathiaga kũ? Kũinũka. Na mbura. Yes. Na mbura. No, it's not supposed to be like that. It's not supposed to be like that. There are years, mĩaka ta rĩu mĩaka ĩkinyaga ĩgakorwo ĩho ũgakoragwo atĩ ngari atĩ ona ithaa rĩakinya kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thaa ithano no kũhũra thimũ mũciĩ. Komagai. Ndahota kwaga gũka. Komagai. Nĩwajiri ta rĩu atĩ ũkĩurithĩria tũroka haũ njĩrage atĩ ũrĩa njurĩirwo nĩgetha nĩngĩinũka atĩ kuma barabara-inĩ nĩ ũthiaga kĩndũ ta 500 meters. Yes. O rĩrĩa ũrakũria ũguo atĩ mbura ĩragamba pa
ma ndiraurĩirwo ndie ndaurĩrwo tena ndiraigirwo nĩ ngari na ngari hau ndĩngĩingĩra nĩ ũrĩa barabara gathũkĩte atĩ ndiraurĩirwo kuma hagia hau nginya nyũmba ĩngĩkinya nyũmba atĩ ndĩraitaga maĩ ũũ ndĩracoka mũtumia aranjĩra ndutĩre nguo nja na iratũ ndũgakinye mũgeka ndaitaga maĩ hũ nĩ raurire ndaurĩirwo nĩ mbura ya mbembe andũ arĩa mauragĩrwo ndĩ matikoragwo na maburi matikoragwo na maburi na mbembe nĩ igũthaga mũndũ biũ mbembe kwanja ngiura mbura ya mbembe rĩ ũkũringa nginya ona no ũrware koguo is good by the way whether you are going home ati gũtuĩke atĩ hau wona nĩ ũkurĩrwo rĩ etha handũ ũngĩũa ũtegũkĩhũrwo ningĩ ona korwo nĩ ũhũragwo rĩ no ũkĩhũrwo mbara ĩrĩa ũhũragwo hĩndĩ ĩrĩa waganĩte nĩ kauti kabara kanini ga gũcererwo na nĩ mbura no ũtarame ihinda rĩrĩ nĩ kwa mbura no it's raining It's raining. Yes. Yeah, it's raining. Koguo nĩ wega mũndũ emenyerere. Ndũgakeyurithĩria tondũ heho imwe nĩ itonyaga thĩinĩ wa mwĩrĩ ikaregera kũu. Ikaregera kuo. Ikarega kuma. Na igakorwo nĩ wega gũcokia kwa hawa. Kaheo kau. Koguo is good. Waikara especially mĩaka ĩho, mĩaka ĩrĩa wonaga atĩ ndũrĩ ũndũ wĩkaga ũgeka atĩ ũtũragio nĩ kĩgĩmbĩ. Moko guo werora no kĩgĩmbĩ kana ũgakoraga atĩ ona urĩirwo ndũraruta rugarĩ aca mũndũ urĩirwo akarutaga ndogo gũkũ tarĩ kũrĩa athoria atangĩkĩruta ndogo atĩ we nĩ kũneneara ona angĩtegera aurĩrwo arute ũrugarĩ ũcio araruta kũ gũtirĩ nĩ maguta marĩkũ me thĩinĩ wa mũndũ ũcio makũruta rugarĩ atharĩ mũndũ emenyerere na tũgeithĩrie mbembe njirũ wa tabarĩra ya HUMUKA andĩkĩtwo Mansaimo niĩ nani njĩtagwo Katta na tuoka kũhũmũka the 12th of May. Oh yes. Yeah, the year 2026. Yeah, na tunaelekea ile masiku na masaa ambayo sasa tutaingia huu mwezi mwingine ambayo KRA inasema hii mambo ya zero return haitaki. Ni return. Gũtirĩ hingo atĩ ũngĩkorwo atĩ ũhũrĩte biacara kana wĩkĩte ũhũrĩte nginya mũico atĩ gwatuĩka atĩ mũico wa mwaka ũreka ni return. No tari wakitugia atiri wendagia meroni ukitara atia ici cia kururia no kiri na pini ugatoro fatire kuhe thirikari 16%. Ndiramenya ni kuria guthiaga uhoro wa kindu ni turietha mundu moke tutariria uhoro wa kiria wa return icio wa na taxes icio nitugwetha mundu by the way tondu mweri ungi no amenya niguo riu mambagiria kuga ni by June by June ukorwo by 30th June ukorwo wikite tofairite your returns na ni cia kihuthire tondu ciothe ni online riu no ni ndirigire mahurite muno uhoro ucio wa nyamu wetagwo ni return na ni makuhuraga fine ungiaga gwika atia gucokia na njigua atari mundu wothe ukoragwo kana pini ndi agirwo gukorwo akeraniria nao ikoni uri pini no gukwaraniria nao kumera uria ukoretwo ugika mwaka ucio na nikio uiguaga thikũ ici wathi handu kugura ri wathi kana mundu angĩtwo kugurira kĩndũ kĩratiriri rengera karithiti ka itiara riu ni turietha mundu oke atutaririe maundu macio wega ngwiciria twarikania na mundu ugwitwo Ken Kiura ni tugwetha mundu moke no kono thikũ igĩrĩ kana maita meri atutaririe wega what really happens no horo ucio wa magoti na ki tondu ingiona mati understand ta ndiraiguire badi igatirire ira ati ithuĩ tutire na igoti tuongereire ĩrĩa andũ a mitumba andũ a mitumba nĩo marokire maraiga tumahũrage igoti mbere o magathiĩ kwendia mũndũ ũngĩ ahũrĩa njũria atiriri nĩ amathire kũu tahe marĩtwa kwa badi nĩ amarĩ kũu kinya ngenda gũtarĩria ũhoro wa rĩrĩ tũraiguĩte kwĩna kũndũ gwĩkĩra kĩganda kĩraka thimũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu kũu maũndũ macio ũtingĩhota gũthiĩ namo araragia ũhoro wa igoti ndararagia ũhoro wa thimũ araragia ũhoro wa rĩrĩ wa magoti marĩa thimũ ĩhũragwo nĩguo ĩhũragwo igoti rĩrĩa I think 53% around 53% atĩ thimũ ĩgĩtuĩka nĩyoka ndĩrona na ndĩkĩgĩaga goro mũno bũrũri ũyũ ũtakĩrĩ tha ndũkĩgĩaga goro mũno
angĩkorwo nĩ thimũ ũrahũrwo igoti rĩa 53%. Ta rĩu nĩwona. Yes. Nĩwona na ta rĩu ũngĩheo thimũ rũraya. Ũke nayo. Wakinya harĩa airport. Yes. KRA nĩ ithoma rĩhe kana magũtunya. Nĩ matunyaga mũndũ. Ela igoti rĩrĩa tũrĩa mũgithi. Bakwĩraga either mbia kana weke atĩ ũtigane nayo. Ũtige thimũ haha. Na njigua gwĩ thimũ nyingĩ mũno ndige kũu. Tondũ mbega maũndũ rĩngĩ ambitararĩ. Yes. Ũgakĩrigwo what is really happening. Nĩtũgwetha mũndũ oke atũtarĩrie. Nĩgetha mũndũ understand wega story icio cia KRA na ndũĩ na magoti maya na gũcokia magoti especially filing ya magoti maya. Nĩgetha at least mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo tu o kũmenya what really happens. Tondu nitugiikaga muno na tukahinyĩrĩrĩka muno na ũgagĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga kumenya na KRA magicoka magwĩta rĩ magaria jargons na magacoka makaruta watho makorwo mahithĩte magakũrutĩra at within 14 days from the day you received this email. Kuma thigari nĩo metigĩrĩtwo piũ. Kuma thigari nĩo makorwo metigĩrĩtwo proper. Tondũ rĩu makũgwĩra rĩu ndikĩmenyaga nĩ nakũ. Rĩu reke tũgĩkiuge nĩ tũraiguire nĩ tũrathondeka kambiuta na tũrathondeka nginya thimũ na mũndũ ũngĩ nake arakira araiga atĩrĩrĩ nĩ wega tũhote gũteithũra na gũthondeka na gũka na indo tũkanyitithania assembling na manufacturing. Araiga atĩrĩrĩ ithuona tũtingĩhota gwĩthondekera microchip. Aca tũtingĩhota gwĩthondekera ici twĩka simu card. Tũtingĩhota gwĩthondekera ona tũ-memory card ona nyamũ iria ciĩtagwo microprocessors. Icio tũtingĩhota gũthondeka. Indo icio tũtingĩhota ona tũtangĩhota gũthondeka kĩrĩa ino kĩrĩa ĩtagwo ndũ ino hard disk. Tũtirĩ na indo cia gũthondeka hard disk. Aca tũtirĩ tũrutĩte kũ. Tutakĩrĩ na tekinoronjĩ icio rĩu no twetereire kĩrĩa twatigĩte twaigua nĩ ũhoro wa thimũ ya ciringi 5,000 na nĩ tũrũrangĩte. Wani mobile jokes na unachukua ikiwa serious. Atĩrĩrĩ ndũĩ arĩa makĩragwo na no magĩtũraga metereire. Kũngĩkĩra mwana nĩ ũkũmũkĩra na thwiti ucoka ũke na ihiga. Ĩtiũmũrehere kĩ thwiti mletea peremende. Anyway nĩ Wanjikũ anyina wa Wanjikũ. Wewe gũkũ mũthĩ kana nĩ nyina wa Cirũ nĩwe wĩ gũkũ. Maica maragũtwarithia atĩa tondũ rĩu ningĩ ũcokete gũtumbĩrĩra tũtekũmenya tũtarĩ na habari. Ndirenda atĩ tũikarage atĩ tũrĩonanaga Christmas rĩu ndĩraikaikara ũguo ngoka na nĩ wega twaikara ũgoka. Nĩ ũgĩũkire rĩu? Nĩ njũkire kũnyitĩrĩra mzoni nake nĩ ambire gũcera Nyandarua. Nyandarua rĩu ningĩ kaĩ kwĩna kĩ? Ena activation ya sawa ya maguta ma sawa rĩu Nyandarua. Ndona ndakiuga gĩthi na twageririe kũmwĩra mũthenya ũmwe agĩtũgũrĩre onokorwo no mũcumba ũmwe. Thaa ici ena float. Kaba tũmenyere tũgacokia moko. Ĩrĩa ararĩa mbeca icio na ndahũraga thimũ ciaku ndaroka wĩra. Aca endaga ĩkorwo ĩ surprise. Nĩ wega ũkorwo Nyandarua rĩ. That's nice, that's good. Karibu sana. 3 days, asante sana. Koguo nawe gũkorwo for the next 3 days ũkorwo gũkũ nĩ wega na nĩ wega macagũrire mũthoni wendio na tũngĩmenya ũhoro wa ng'ombe mũndũ ũrereirwo kayore rĩ maremwo nĩ gũkama mũno ona ngĩrwo athiĩ ĩrĩ ona demonstration. No ireme. Ona no kondo ũyũ tiganu wa mũkamo na nyondo. Wahota kũmũnengera maguta ma sawa ahake ng'ombe gũkũ mũniũrũ ũrĩa mehakaga lipstick. Nĩũĩ gũkama? Ndingĩremwo mũno. No ndũrĩ wakama? Aca. Ndũkĩũĩ. Ona atirĩ bata wa kuga atĩ ndingĩremwo mũno. There is no need. Nĩ ũrĩ wakuhĩrĩria ng'ombe ĩngĩkamwo? Kũ? Wa cũcũ. Cũcũ wanyu nĩ arĩ ng'ombe? Cigana? Ĩmwe na tũcaũ. Ng'ombe ĩmwe? Na no mũrĩmi bũrũri ũyũ kweri? Ng'ombe ĩyo ĩmwe? Na ngũkũ. Ngũkũ nĩ cigana? Nĩ cia kienyeji? Ndiũĩ. Nĩ iria cia kũrĩithia kũu barabara kũu nja
kana nĩ cia kũhingĩrwo aca ciĩ kĩaga-inĩ o ikahingĩrwo ho irĩagĩra hau mwana ngũkũ ndaigua tarĩ mũrĩmi mwana ng'ombe mũndũ na ng'ombe mwana gacaũ kamwe rĩ nĩ tũcaũ twĩrĩ Kenya ĩno ũcio nĩ ngombo ĩyo nĩ iria rĩake rĩa kũnyua cai nĩgetha ndakagũre ũcio nĩ ngombo ya ng'ombe ũcio ti mũrĩmi wa ng'ombe aca gĩcagi rĩ gĩcagi kũndũ kũingĩ ona kũrĩa gwitũ ũngĩthiĩ rĩ maita maingĩ ũrakora rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ kaigua ũhoro wa irio na kĩrĩ rĩu mũndũ augaga nĩ ũndũ wa gũthũra kũroka iria kana kwandĩka kwa mũndũ rĩu arĩithĩtie ta kau kamwe tu tũrĩa tũtũraga tũhetwo ihĩnga-inĩ nĩguo rĩu agathiaga hau na 15 no kaĩ nĩtuo tũmoraga mũico tũrĩ tũmaigaga thĩ mũndũ ena itina ithatũ cia thara hau ararigwo ndangĩkĩenda kũheana na mũramba waguo gĩka mathabu nĩtuo tũmaigaga thĩ tũu ena mĩramba na tũthara atinangĩtie mũgũnda na tuo guo no natuo kũu tũheagwo mahuti ta twĩoni diet kanyitagĩrwo nĩ ta karenda karuci weight kanyitagĩrwo nake ndarĩ na ũndũ ũngĩ arenda akorwo nabatara gĩkombe gĩkĩ o kĩu tu kĩu kĩa hwainĩ na gakamagwo hwainĩ thinacara na rũcinĩ thaa ĩmwe nĩ ũguo ndarĩ story ĩngĩ ona ndangĩenda ikombe ithatũ endaga kĩu kĩmwe na irio karĩaga burani na nĩkoĩ karĩaga burani 15 ĩmwe na nĩ gagĩkamwo nĩ kĩrĩko mwarĩkanĩire gakarĩa mũkebe ũmwe wa burani na kwagakwa ikombe igĩrĩ nĩ kĩrĩko na tondũ mũharatĩ-inĩ gagĩkamwo no nginya gagĩkĩrĩrwo kĩndũ rĩ hau nĩho mũrabotinagĩrio ũgatĩrĩrio burani kana cumbĩ wa kũrĩa kana cumbĩ tĩa mũramba igũrũ gagĩkamwo acoka ũkuithia mahuti tarĩu kũraura no menyete rĩu kwahana gũikũrũka na kũrĩa kũngĩ na thara ũkoragwo handĩtwo kũu wa kĩrĩa wa kũrigĩrĩria soil erosion nĩkuo ũraũgĩra kũrĩa kĩanda ũkagĩrĩre kana ũgagĩtuga atĩ okorwo nĩ ta na gũkũ Nyandarua na gũkũ injinia tũ tũkoragwo tuohetwo kũu bara nĩ tuonaga tũingĩ tuohetwo bara ũcio ũkona nyeki nĩ tarĩrwo nĩ mũa yuma hau kaigananirie area ya hau hanyu ona nĩ mũikaraga thĩ nĩ ũrĩa kahaigananirie karĩte nginya kũrĩa gathiaga kĩoro karĩte guothe na gakarĩa mũthithinda Utikoragwo na ũndũ ũngĩ no it is for subsistence nothing else no rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũru in fact it is good by the way tũnyamũ tũu nĩ tũtũmagwo na andũ acio magakorwo me na bata wa rũciũ tondũ ena kagombe na ũngĩenda kũmenya nĩ marĩ bata ũrĩigua kamwe kaiyĩtwo tarĩu ndĩraiguĩte na gũkũ Gatũndũ North kwa mũtumia ũraiyĩrwo ng'ombe yake na no yo tu aici nao matirĩ tha nao matikoo na mũhonokia atĩ nĩ ng'ombe ĩno ya mũndũ wa mĩaka 77 no anyita mũgathiĩ mũgakua ng'ombe koguo ona ndarĩ na ũma atĩ he handũ hangĩkinya tuĩke nĩ ekuona ng'ombe ĩngĩ yes mũndũ wĩna mĩaka 77 rĩ ndarĩ atĩ na ũma atĩ nĩ ekuona kĩ hatangiuma andũ angĩ hihi maume na kuma mũteithie makĩmũhe ng'ombe ndarĩ na ũma atĩ no one ng'ombe ĩngĩ na nĩ mwathiĩ mwakua ng'ombe ĩrĩkũ na nĩ livelihood yake nĩwe mũkipaga mbica nĩwe tũmaga okĩre nĩwe tũmaga akorwo akĩhang'ahia reni there ũgĩkoraga nginya mamu wanyu kana baba wanyu ũngĩmwĩra oke acere atĩ wĩna kagongona gũkũ Nairobi ndangĩũka nĩ araririkana atĩ kagombe atĩ kana ona angĩũka magĩikaikara hanini aroria kagombe karĩa gakwa ona mũragia atĩrĩrĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩtigĩra akaiga ndatigĩire mwanake ũngĩ ngĩkora igĩkua athiĩ kũnyua ndaririkanire gũcihe mahuti cianjiguagĩra thitĩnji na nĩ maragia nacio nĩ karagĩrio biũ na gakarespond ũka ingĩra ngũkũ kamwe ingĩra hau ngũkame gakaingĩra it is total love I'm telling you karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya tũtwarane thĩinĩ wa tabarĩra ya HUMUKA ya mũthenya wa ũmũthĩ o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansaimo na Katta. Asante sana na every day every other day
muturire no rathie naki na mbere ona thitha gukirorera na gukiona hihi ura kuragiikara kuria kwiragwo ni guthuku muno kuri andu mareka atia maratonya kuo kuria gwituikaga ni kururuta tugeta for example hiko-ini ithe ndui hiko-ini gutwikaga ni kururu no urakora o muthenya kwa andu mareka atia marahikania ndui to nginya ati mwitwikete ati ni mwagika uria wa kanitha wa kugemia na ngari andu marahikania every day by the way no kaiguaga mimi nilioreka ni ahikire mundu ucio na mutiamenyire tondu gutiari na pomp and colors gutiari na mambura it was just like that and they got married na can I tell you something? Na ndika undu twaragia hindi ngi na mundu ngi na ngiona ena pointi akiuga atiriri ugigakira wigwe ringi mutumia akiuga ati muthuri wake ndari undu ekaga ri na muthuri ucio ari thiini wa mucio ucio ri kana thiini wa nyumba wari okuo ri either ndarihaga renti ati akandekaga ngatia ndarathomithia ciana ndekaga atia na rio mucio ucio na rio nyumba na mutumia ucio ndaimbite kou ri akohameri gwa gathie ri mutumia ucio ndarahenania hario miraku muthuri ucio akaga heke aba muthuri ucio aringaga thiini wa mucio ucio nikio mutumia ucio uti kundu akethie angĩkorwo ndarĩ ũndũ ekaga ndangĩkorwo ko atĩ nĩ tondũ wa nyũmba atĩ tu nowe mũigĩte kũu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ nĩ mũciĩ tu mũigĩte kũu atĩrĩrĩ atĩ gwatuĩka atĩ Katta ndũthomithagia ciana ndũrĩhaga renti ndũrĩhaga thitima na nyũmba ĩyo nĩ ũingĩraga ũkarĩa na ũkanyua mutumia agacoka akauma akaiga we ndũrĩ ũndũ wĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũngĩtuĩria mũno no thiĩ deeply nĩ harĩ kĩama mũthuri ũcio aringaga kuna ile miracle itumite igwo kundu kuriku kou itumite igwo kundu kou in fact ona ndanaigwo ngi akiuga ni aremetwo ni kuma kihiko-ini muthuri wake ndari undu ekaga ati no ciana ciake ni imwendete muno ciendete muthuri ucio akona ndangĩhota kumove on ati na ciana icio nĩyo miracle ya muthuri ucio na akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ ati muthuri ucio angĩtuĩka ati ndanainuka atuĩke ati ndanainuka hajaenda nyumbani wanyita hajaenda nyumbani no nginya harĩgĩa mwana ũkũrwara that same night nĩkũmicithe that's a miracle na kĩu nĩkĩo kĩhiko akĩrĩkĩo kĩu uria nyumba na kumarira thukuru tikio harĩ inyue acha kĩhiko nĩ ciana kũrwaraga muthuri ũcio angĩaga gwĩka atĩa kũinũka angĩaga gũtuĩka ndanainuka na ciana icio imwetagĩrĩra ona kũngĩkinya atĩ na mendanĩte in such a way atĩ onake nĩaimaga kũrĩa uma aka make sure nĩ monana na ciana ũrakĩenda arĩhe nyũmba yake wewe una kwa nini unataka alipe nyumba na unabania aratimiza undu uria oĩ gwĩka kũu nyũmba ĩyo nĩ wendo kũhe we ciana wendo ũcio nĩguo kĩhiko kĩanyu kĩaigĩrĩirwo mũthingi ũcio ndwagĩrĩirwo kuma na nja kwĩra andũ atĩ ndarĩ ũndũ ekaga waigua ndarĩ ũndũ ekaga na nĩguo akenagia ciana wacoka iga atĩ ndarĩ ũndũ ekaga yes there has to be something mũndũ ũcio ekaga ona mwena ũyũ ũngĩ ona atumia kana athuri amaigaga mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ ekaga mũigĩte there has to be something ekaga na nĩkĩo mũrĩ onake maybe when wewe na over expectation na rĩngĩ we nĩ ũramũkompea na andũ arĩa angĩ nĩ ta rĩrĩ for example let's take for example nĩ ta rĩrĩ nĩ tokorwo wĩna mũthuri wĩna nda nene no anyita mũthuri wĩna nda nene na ũngĩ wĩna mũtumia ũngĩ nake wĩna mũthuri mũceke lightweight ũcoke ũigua atĩrĩrĩ atĩ mũthuri waku na mũthuri ũcio mateng'eririo nĩ mĩici mũthuri waku ahũrwo ũkũ expectaga kĩ gatagatĩ kao no ũngĩnyitwo ta mũthuri waku nĩ ahũrirwo na atunywo thimũ no cio ngĩ nĩahotire gwĩthara ndanamũteithia nĩahotire gwĩthara ũranegenio nĩkĩ ũyũ nĩ nature yake ũguo nĩguo ahana na rĩrĩa ekorire in such a situation rĩ ndarĩ ũndũ mũnene angĩka atĩa angĩkire igeterere ahũrwo na atunywo kĩ thimũ ũrauma na gũkũ kwĩra andũ atĩ mũthuri waku nĩ arahũrĩtwo nĩkĩ thĩna nĩ ũcio wa gũkompeaga you cannot compare there has to be something mũndũ ũcio ekaga kũrĩa gũkoragwo atĩ mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ areka rĩ what really happens nĩ atĩrĩrĩ they move out that woman will go or that man will go they move out atikoragwo na ũndũ ũngĩ they have to go gũtirĩ ũndũ ekaga how kũngĩtuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ ndarathomithia ciana ndaragũra irio
ndararĩ ha nyũmba ndararĩ ha thitima na gũtuĩke nginya ciana itimwendete na gũtirĩ ũndũ ekaga na ũrĩ kũu nĩkĩ ũreka. That cannot happen. Gũtingĩthiĩ ũguo. Koguo rĩrĩa ũkũigua atĩ mũndũ akiuga anga ciathire anga ciaikũrũkire anga mũthuri wakwa anga mũtumia wakwa ciathire ciaikũrũkire, there has to be a miracle. Yes. Ĩrĩa mũthuri ũcio ekaga nĩgetha akaritainwo atuĩka atĩ nĩ retained there. Rĩu we nayo gũcoka aheo ndeto ta icio thiĩ ũgatĩ ũreka nawe ũkamwambĩrĩria ta makona wakona guo akoragwo hana. Kanara geneya cia Mansaimo na Katta Mùtumia Jumatatu nginya gatano thĩinĩ wa HUMUKA. Mbura nĩ ĩrathandana wega we. Ona ta irarĩ. Nĩ areha boko. Irana andũ ndĩracekeire mũno rĩ. Andũ mũndũ ũrareria kĩrigiti gĩthandana rĩ. Monete ũrĩa monete. Especially mũndũ wĩna kamatakaya gake. Mũndũ wĩ kamatakaya-inĩ gake. Ndũĩ na kuo mbura yathandana wega kwĩ andũ matonaga na nĩo makoragwo me mbere. Ndimenyaga gĩtũmi. Yes. Acio matonaga wega makoragwo me mbere. Magĩthiĩ kahora. Angĩ nĩ gũtuĩka hypnotize nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩ nyamũ ici ithakaga ngari. Wiper. Mũndũ ũcio agatuĩka hypnotize. Yes. Rĩu nginya no arũgame. Na angĩ ũgakora ngari rĩ ndĩrĩ na AC. Ndũrĩ AC. Koguo rĩu kĩnundu kĩa na thĩinĩ rĩ arathiĩ akahingũra icio hanini ndarĩ kũraura. Angĩ by the way ti ngari ĩtarĩ AC. Matiũĩ kũhũthĩra nyamũ ĩyo gũcina gĩcicio. Gũcina gĩcicio they don't know. Yes. Tondũ maũndũ macio kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga thukuru nacio ici ithomi ciĩkaga atĩ ici ithomithagia andũ gũtwarithia ngari matikumĩragia bara rĩrĩa kũraura nĩgetha makuonie gũcina. Yes. Ithe ndũkuona. So it becomes a problem. Yeah, yesterday gĩtuge Gwecia ni ndathio wega ndathire na kindu na ithana nuthu. Iyo na ndirathire na ihinda tari gugu githie mathaa meri-ini ri. Ndakinyaga mucie. Ando no makiregeire bara. Yes. Kora ngari nyingi mundu ringi uthire na ukoraga ringi ngari yo ni maguta ethirire. Yes. Mundu ako estimate ate hina ukona traffic yo tha icio. Ni tawa itakoragwo. Ndeciragia no mundu andu ra mauga atiriri yakwa na tawa ni thia kilomita 28. Nduguthie na Jesu niwe ihiga. Ego mundu kwiraga ati ngari yake ona yonetie tawa kwiraga ati guthie kilomita 30 na ikaraga kilomita 20. Ira kwiraga akwa atiri ni yakwa yakia ta haria akiria tawa ri ni kuma tauni nguinuka gwako no na tukari tuona tunini ri ona gakia tawa ri kau ndio guthie na konyiri iyo gakitie ki tawa gakitie tawa guthie akundu kuraihu riu cia thura ici kenene nĩ irehaga thĩna ũiguaga mũndũ akwĩra atĩ yakwa ĩngĩakia tawa ingĩagũtonya thĩinĩ wa kĩrĩa we petrol ĩrĩa ĩngĩ ĩkwĩhorera bara nĩngũhorera bara rĩu ũcio kana ngũrarĩ thĩna mũnene Thika Road na to Thika Road nginya Marũrũi Kiambu Road it was hectic Thika Road yo yenyewe na no way the most unfortunate thing nĩ atĩ thĩinĩ wa barabara icio vent icio ĩmwe ngĩhinga ũguo ĩkoragwo ũguo yahinga ũguo nĩ ũguo arabu nĩ tũrĩ mũtugo ũkoragwo Kenya ndĩciragia anga ndũrĩ kũndũ kũngĩtiga Kenya warĩrĩ barabara ĩno nĩ ya ngari iria nĩ ngari iroka na inyuĩ mũthiĩte ũguo wanyita ĩno ici nĩ ngari iroka na inyuĩ mũthiĩte atĩa gũthiĩte mwena ũrĩa koguo mũroka mũhĩtũkanĩte atĩa ũguo ta rĩu tuge for example ta barabara ya Marũrũi nĩ barabara ya Marũrũi tikĩre ti nduoro koguo nĩ mũracemania ngari mũndũ agakira akona ngari iria ciĩ kũrĩa akaitiroka akaruta mũtwe ageka atĩa akaumĩra akaingĩra rĩndi ene ndimenyaga akauma nĩ angĩ ta 15 thutha arĩa magoka makarũgama mathiĩ makahinga harĩa mbere mũkarara hau na waya ngĩ makauma rĩu raini nĩ cioka igĩrĩ hakagĩa ngĩ ya gatatũ ĩkahinga harĩa piũ ĩkahinga harĩa gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ mentality ĩyo ĩkoragwo mathĩna ma mũrerere kana makorwo me mathĩna makĩ ndũngĩmenya tondũ ũkiraga ũkeyũria atĩrĩrĩ tũngĩathiĩ na raini ĩno tũngĩathiĩ kahora no nĩ tũngĩra move now you have stopped inyuothe nĩ mwarũgama kila mũndũ nĩ arũgama nginya rĩmwe ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ
thina ukoragwo wiki what's the problem yes yeah kane tondu na ndereva nyingĩ cia 844 uko ni gucenjia na CBC thina ukoragwo wiki ngwiciria rai majita ru mukiingira aria mirema we no we mirema acira ka mirema ora gako gegaceke ta imagine uingirite rini ya mundu ungi what do you think that will happen no nginya mubrokane na mwe ngari ta 15 icumanite thutha no mukuhinganira na mugaikara hau mukihorerete watia inyuere aria orala mundu akumia mutwe ngari-ini agacokia gicicio iguru aria twamenyerie tondu twi Nairobi tutitindanagira inyue mwategera mwathie mwahinga hau mbere hingai inyue hingai thi muhinge oria murehingura ni turiinuka gutire mundu rainuka kwene iyo muhingagiririo ngĩti-rĩ tegerai ukainge kumbe okay tungiathie kahora turumire raini ino no let me tell you no na kindu gitagwo jamu yothe ya bururi wa Kenya nginya girigiri na kuria kungi ndikoragwo ikindu kingi asa ti accident ti kindu kingi hatari ate mutino munene ate ngari igwite ikahinga bara ate kahinga miena ate ahinga miena eri atikoragwo kindu kingi ngari ihingaga rĩni ona Thika Road ngari ihingaga rĩni imwe yahinga rĩni imwe ni uguo atikoragwo ndungi yes riu ukoraga barabara ya guthie girigiri ngari ihingite mwena umwe aria mategwo guo kugera mwena ucio ri wanyita yes iria cia guka ri nicio hingurire inyue murathie ri mukaingira iria cia guka na mukaingira wega mwarikia kuhingira iria wega ri mukaingira ninge nja wa bara o mwena wao yes mukainga wacoka mundu akwira ati ithuĩ turararira haria girigiri ithuĩ turararira hau girigiri thina no ucio tu impatience atigo kindu kingi arigo kindu kingi andu nĩ mekwenda magaikara makimenyaga atiriri barabara ici gutire kundu ireka atia irathi gutire kundu irathi ona ko no muthie kahora ri mugwikinya riu muhingaga mukahinga completely igana kwa igana kwanja harokorwo he andu ena T junction atari ho moragia iha tuthie tukahinge hau tuthie asante